rwĩmbo rũrĩa rwatũkinyĩria thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 28 na wĩ mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM mũgambo wa ma, tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Ndamajerũ. Atĩ seneta aroiga gũkorwo na kĩmũkuhĩ. Seneta etagwo Kristo Asige. Ũyũ nĩ seneta wa Kwamũrũ, arakorwo akĩendekithia mũthenya ũmwe he mweri andũ makanyaga magũrũ. Na akorwo akiuga mũno makĩria ngari nĩ ikoretwo ikĩrehe kĩndũ gĩtagwo carbon emissions, kana nĩ ndogo njũru na ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Na arakorirwo akĩheana order paper ĩno mũthenya wa ira kũrĩa thĩinĩ wa ciikaro cia Senate kwĩ ministry ya ũkui ya marĩa matũrigicĩirie, o ũndũ ũmwe gwĩ kanjũ ya magavana, na arakorwo akĩendekithia kaunti ciothe 47 Njũgũa, Njoroge na Kirinyaga makorwo na mũthenya ũmwe wa gũthiaga magũrũ. Bas. Nĩ ũrĩa tũgwĩka Akenya tũkũnyita mbaru mũtaratara ũcio. Atũiga rita rĩmwe he mweri rĩu tũrĩkoragwo na holiday o mweri tũtagũgĩthiĩ wĩra. Ũngĩnjĩra atĩ nyume kĩrĩa Juja njũke Nairobi wĩra tũrĩraga wĩra nĩ ũgũthiĩ na magũrũ ũgũkinya no tũrĩkoragwo kũrĩthiaga percent nini mũno ya aruti a wĩra. Kwĩna research ĩrekĩtwo kaunti ĩmwe kũratuĩka atĩ ũritũ nĩ ũingĩhĩte mũno na andũ marwara mĩrimũ ya pressure na nĩ kaunti ya he bata andũ meke mazoezi. Kũragĩtuĩka andũ aingĩ matikoragwo makĩenda mũno gũthiĩ na magũrũ, na nĩ ũndũ ũcio no akorwo ũkĩmarehe thĩna wao na kĩmwĩrĩ cia kwenda mahoeta. No nĩ ikinya rĩega na nĩ ikinya rĩngĩteithĩrĩria nĩ ũndũ wa carbon emissions kana rĩera rĩrĩa ndogo ya ngari ĩkoragwo ĩkĩruta. Na mũthenya ũmwe harĩ bũrũri kwaga kũhũthĩra ngari tũngĩkorwo tũkinyũkĩtie ikinya inene mũno rĩa mbere ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre witũ na kũmenyerera maitũ thĩ ĩno twaheirwo nĩ Ngai. No kaĩ no to propose ũguo tũgacoka ithuĩ tũgagĩũka na ngari nginya Gĩthũrai hau hangĩ tũgacoka tũgagĩtia mbeca kuma mũrĩmo-inĩ ũrĩa tũramenyerera carbon credit tũgũkorwo twĩ nacio. No kaĩ modalities icio nĩ ikwenda tondũ Akenya mariuma magathiĩ kũhũra sherehe. Nyumĩra ndoka o magũrũ ndaingĩra ndoka kĩrĩa rĩu mũkũrutithia Mheshimiwa Gachagua wĩra nyingĩ wa kũhĩtamĩra biũ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 25 thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 25 nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kaka Davis